Kaunti ya Meru ni imwe ya kaunti iria cigerire ngumo kumana na urimi wa mugukorio hĩmbĩrio nĩ arĩmi aingĩ hamwe na urimi wa irio ingĩ. Ona kuri uguo munini wa ngabana kaunti-ini iyo augite thengia ukorwo na ngumo ino ya urimi kuri icigo ingĩ kaunti-ini iyo iri ikoragwo igũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na kwaga mbura ya kuigana. And sometimes people think that because Meru grows tea, coffee, there is also wheat, the Timau side and all that. Many people don't quite believe that Meru has also got a portion that is quite dry. Ni undu wa ng'aragu iria yonekaga rimwe na rimwe matũũra-inĩ matiganĩte tatigania na mbũri, thirikari nĩ yambĩrĩirie ũnyitanĩri na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria gũcaria kihonia. Our mandate, as the chairman has said, is coordination and putting mechanisms in place. Mechanisms, which means we do whatever we can do to ensure that the impacts of future droughts are minimized and we take climate change and adaptation into account. Maafitha a rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu maugĩte nĩ makũnyitanĩra na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ nĩguo gũcaria njĩra iria ingĩteithĩrĩria mũbango-inĩ ũcio. We do whatever we can do to solve the current problems of drought, but we also look ahead and say even when we solve the current problems, we have to look at what will happen 20 years from now and make sure that we do what we do right now takes care of that. Oho ni magũkorwo makĩmũrĩka maũndũ mangĩ ta njĩra cia kũhũrana na ngigĩ na kũrĩkio gwa tabarĩra cia waki wa thiranga cia maĩ matũũra-inĩ matiganĩte tatigania na mbũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.